Thank you muno Gathoni na Haron kuma mwena ucio wa studio na ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi gukorwo ngiaraniria na aikari a itura ria Kabati guku ni na Rumoro gicigo-ini mbunge gia Kieni twiko tugikigwa kana o ni maraigua urugari wa economy uria rikihana kana uria gukihana uhoro-ini wigie utongoria uri kuo bururi-ini kana utari kuo na ngwambiria na muthuri wi haha wambiririe na maritwa maku twire thini wa miaka iri mihituku nitukoretwo tukirwo bururi ndurai na mbeca kwa ihinda riri turona ta kwambiririe kuoneka mbeca hihi impact yo ni mumiguite guku mashinani ni wega njitao kanyoni wa redia kuma na Rumoro kia Mathaga itura ria Gatune nikwenda kuga maundu marathi magicenjagia tondu uria ture expectaga mbere ri na uria maundu turona ri turona mathi magicenjagia ta itura ri ritu mujumbe witu ni rutitaira munene muno kuri na impact iraiguikana ikonekana koguo ndakuga atiriri maundu mathi magicenjagia ni turi na mwihoko munene na thirikari ni gukwagira niguo yes thank you muno reke twaranirie na maitu wi haha utwire ha maritwa witagwo atia ni tuonete uria wikoretwo kuhana we wita muikari wa guku na Rumoro kana Kieni ri ungiuga ati iguru rigie ndereti ino ha maritwa njitagwo Margaret Nyaguthie wa Karwe muikari guku Kabati itura ria Kabati na Rumoro kwa MP Cieni kana ritwa riu ringi Njoroge wa Inaina na tuge kuma ria president witu mugathe erigite itura riri ritu ria na Rumoro ni tuonete ugaruruku munene muno ni tondu macukuru ni mambiriirie gukira na mabarabara ni turahoya kuria gutari guthondeke na kuo agerie muno president witu atuthondekithirie mabarabara nigetha tukorwo na wagiriru ni tuonete wongerereku wa functions cia economic forums iria irakirehere mbeca aikari mashinani ni kuga ati riu ni kwagirite na mbeca iria ibataire gukorwo igikinyira mukenya ni iroko rivatie reke tuge ti kuru muno no ni turahopu twaiga Ngai mbere maundu mothe ni makwagirira gitumi ni tondu bururi wina mahoya kwi mahoya maundu mothe ni mekikaga thiini wa ritwa ria Ngai uguo president witu tuteithie na iturugamaga nawe muno na itukwendete uguo tuthondekere utujali utumenyerere no twike wega niguo maito reke turekereire na muthuri wi haha ni turona kana haria tukinyite ni tuko tukiona uthii wa na mbere matura-ini tondu koragituika economy ni rikiagirite na mbeca iria ire kuo ri we wita muikari wa guku ni ona ta irahuthirwo ria kuvatie thank you muno njitagwo Waiganjo wa Wangari kuma guku Kieni kina Rumoro kia Mathaga na no nyende gucokia kiuria kiu njuge ati bururi kuma haria thirikari ino ya woire economy yari in a bad situation na ni twaiguire kuma haria moyaga matamu ma wathani but currently ni ndirona ta marageria ku raise up to the standards cia gutumati mbeca iria nini ironeka cia kibururi ikagayo kuringana na icigo cia ubunge na bata wakuo na maundu maria bata wakuo na maundu maria mekirirwo mbere for example horo wa githomo no tuge ati Kieni all day schools marareha ciringi 1,500 na wandu magwitwo borders na borders tertiary colleges na university muthenya wa ira ni marakorirwo makeheo mbeca no at lunch bururi nduri ura stabilize economic empowerment icirekwo no twende ciekwo na ciena katase na discipline yate mbeca iria ciarehwo ne andu marutite mawira-ini mao na mbeca ciao cia kibururi cigakinyira andu aria marareherwo gwika economic empowerment na muico ni tuonete president agithiururuka muno bururi-ini na amwe mako makiuria atiriri kai atangihorera mbeca ici ciothe arahuthira guthiururuka ri ikorwo igicokia ukuri-ini wa bururi woni waku ugikore uriku woni wakwa ni ati president niwe munene wa maendeleo mothe ma Kenya kwa biafara guthie ma health na maundu macio mangi na riria tukuona agithiururuka guthie kumarora ni tuonaga ari wega muno niguo ku make sure ati mbeca iria ciragairwo from the national government kuria bunge ni ciakinya bunge na rais agacirumirira kuona ni ciaruta wira so he's doing a good job na hijadara tatiria agikinya Inoro TV no tugugikoteti na tumenye uria bururi uguikara asante sana thank you muno na macio no mamwe ma maoni ma ikaria guku Kieni ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi nyambe njokie mwaro mwena ucio wa studio Gathoni na Haron